tuhoe baba thiniwa ritwa riaku twacokia ngatho nie ngotigwo nungie ndeithia gukinya ndumiriri yaku twahoya amen mwathani agocwo mwathani agocwo kanitha muhunjia wa umuthi etagwo Evantus Mwangi na muoroto ni gucagura gwika wega mwathani agocwo o muthenya ni ucagoraga nguo iria ugwikira ndungicagura nguo ya guthie mugunda uthie nayo uhiki ni twathomerwo wega na ithoma ria mbere riumire athamaki wa kere mirongo iri na igiri kamorika imwe nginya mugwanja turacamania na muthamaki Josiah uria athamakire e munini muno ena miaka inana na agithamaka miaka mirongo itatu na umwe na agicagura gwika wega mahinda ma uthamaki wake gucagura gwika wega tubataire maundu matatu wa mbere ugi wa keri mahoya wa gatatu mitugo miega ugi watumire muthamaki Sulaimani atue cira gatigati ka atumia eri aria marakararanagia mwonani wao Joshua arari na ugi riria araugire we na nyumba yake mari tungataga ngai ona inyue mwarega mahoya matumaga ngwatanero itu na ngai igacere na wendi wa ngai mitugo miega aciari aitu tumenyeriei njira njega na tutikamiuma ona twaneneha njiguaga atiri muti urungagwo uri munini ndina ngerekano nini muratuhe thimu tukahingurira nginya kuria gutagiriire muraruta wira muno nginya mukaga mahinda maitu ithuĩ na ithuĩ tugetha arata magatuhe ndawa cia kũrĩbia na biacara cia wĩici ndamũthaitha aciari tũcagũrĩrei gwĩka wega mũtũhe mahinda manyu mũtũrute gwĩka wega ithoma rĩa kerĩ riumire Timotheo wa kerĩ ithatũ kamwarika ũmwe nginya ithano nĩ andũ mathurire gwĩka maũndũ moru no ibuku rĩrĩ rĩratũruta tĩrĩ cagũra arata arĩa mena mĩtugo mĩega cagũra gwĩka wega ona arĩa angĩ macagũra gwĩka ũru warũngwo kenaga nĩ ũrĩteithĩkaga matũ-inĩ maku oya Jesu ta mũhonokia thoma kiugo kĩa Ngai mahoya makorwo mũtugo waku twa ũhoera bũrũri witũ atongoria nĩ magwĩka wega ciana cagũrai gwĩka wega na nĩ mũkũrathimwo ndĩ na rwĩmbo I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Umuthi twakinyia hau.
Tomohotaruheruega. Oshagore, wekaga, wega. We mushiari, we moana, we kanidaine, we mushi, we koriorutaga wera. Oshagore, wekaga, wega. Nigushiri odore wa challenge muno ni kuigua ati turi aciari ni tuthuraga gwika uru na undu ucio twathura ugatuika thina kuri ciana na ngwenda tu turugame ithuothe na wona twarugama ni wega wira mwathani aguteithie ta muciari ucagura gwika wega nigetha utuike kionereria kiega kuri mwana waku Muhujia tuwira te wana tuwa mwonia jira ya kugera. Ona makura matikau majireo. Ugoya mweke nige dohoe wire mwadhani. Nita mushiari hari ya dana shagura guika uru, ude kere. Na ude idie jagura ge guika wega. Nige da shia naishi. Iria shie shia kwa nie mwene. No na iria shie gatagate inega ito. Kanane kanithaine, kanane kulea tuikaraga. Jagura guika wega. Nigetha ndicionagiririe njira iria njega ya kugera. Na ithuĩ tũrĩ ciana twĩre Ngai atũteithie gũcagũra gwĩkaga wega. Rĩrĩa tũgũtarwo nĩ aciari nĩ arutani tũgathikĩrĩria. Ona rĩrĩa tũgũthura arata tũgathura arata ega. Nĩgetha tũtũre mũtũrĩre ũrĩa ũgũkenia Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ gũtwarĩria na kiugo gĩaku kĩna hinya ma. Wa turirikania ati ni twagireirwo ni gucagura gwika wega mahinda mari mothe na tondu ni utukorete rimwe turemetwo ni gucagura gwika wega twakuhoya utuiguire tha uturekere kuria tuhititie ta ciana mwathani turekere utucokererie kuria tucagurite gwika uru ta ciari turekere mwathani utucokererie utuonie njira tuhe ugi tuteithie kuhoyaga kaingi ma na ututeithie guthomaga kiugo giaku o muthenya o muthenya ona kugia na mitugo miega toguo kiugo giaku giatwirira twakineana kuri we nigetha ututeithie gucagura gwikaga wega utungata-ini witu ureri-ini riria tukurera ciana mawira-ini maria utuhete Ona rĩrĩa tũgũikarania na andũ arĩa tũikaranagia nao, nĩgetha makuone mĩtũrĩre-inĩ itũ, makwende na makũmenye. Nĩndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, tũmũhũrĩre rũhĩ rĩngĩ, mũhunjia wa ũmũthĩ.